Ngavo nyingi mwiroreri wa Maina Washira TV muthenya wa umuthi nitukinyetie ginya guku county ini ya Murang'a kundu gwitagwo Kiharu ni undu wa undu umwe mwega muno makiria ukoretwo ukihanika thutha wa kihitahitano kia ahotani arĩa makoretwo makionekana thĩinĩ wa kihitahitano kia Njohi irari ho yũĩkaine ta kũnyani na thĩinĩ wa kihitahitano gĩkĩ arĩa marahotanire o mũndũ ni arakorwo akĩnengererio ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ na twĩna ũmwe wao ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotana ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ hihi-rĩ mbeca ici-rĩ igũkorwo ikĩmũguna na njĩra ĩrĩkũ. Yes. Igikoya muno. Igikonyore. Nini rakauru. Ehe. Obere gucokiria kiigatho. Ehe. Ugwa thini wa andu the giri magama na mafuthi. Nini tatuge ni gotha na besa ici. Ehe. Yes. Hena kiuria ndenda gukuria. Ebu ona gikonyore. Besa ici ri. Ugukorwo gicihuthira na njira iriku. Git nini obere besa ici ni 10%. Jokiri mwathani. Ukuwa tenda ntadhinu wa kenyakanyo ya kunyani 10% tane gila kanitha joke joe kimajika kia besa jakire mami jirito edi jakire mami bungalo joke gure duzi igiri emwede misine adu mwede na besa udu shoke dore shukuru dore deno shukuru yeah. Isi siya pioneer siya kuzo midi ya doge dege Defake kaura. Danu hena rebo edete wa Aranaron. We na go ke rero te na ke. Eh. Demu recordre. Aso ke ke media tua. Eh. Emutumia uzi harode igo ke gweto horo wa mutumia wako. Emutumia waku utamuridika na galeria wa hota na ido taishi kana lira wego atira kigena. Mutumia kweli. Na ko na mwanya ha magigo ini. Ni mutumia wa mwanya. Muturi ni wakwa. No, they will be sitting here to come and get. Had a family, I can arm to me or so. To the Mutumia, whatever that could a canyamu. I'll get the Johironia, Anna. I'll crack in a candy got good the other mutue. No, I want that the Daniel Johisifago. Lu Cognani, ne Atomatemeside, the Daniel Cognani, the Dasida. No, the Gradicari. Not much of Mother Guica, Major de Mabonsa. Nigetha digake attack on robbers he ni mwake iguira mwiroreri wa Maina Washira TV mohotani uyu gwitwo Jonato ahotanite shiringi ngiri mirongo ire mwake igwa uri agukoro agicihuthira eh undu amicigira kuga johino ninyu mthako ni wama niyo na doire nyota fara gihinya 22422 gihinya konyani na gerika retwa gigs ndahurira thimu ni Maina TV na manajira riu ni maguka live riu twi live yes ikita kwithia wa gerevi tu hawari gaithia kironzo gaithia gotho gaithia mudroge to naomi na gaithia aronaron ekuria america Eh nigetha ndakagwe tugukinyi hau mwiroreri wa Maina Washira TV tuguthi na mbere na gukumenyithia uria maundu ma okoro makiyumiria amu no tuguthi na mbere na kwaraneria na ciange mehotaneire o muri na ni nguiriga kwa cucu ukade muthede muthondekithie ku muthekete uguo eh kiriko libri muthako ni wa ma ni sagwe twaria Maina eh ugwo ni maundu makihana